Mukawa wa Grand Manor gicigo-ini kia Gigiri kaunti ya Nairobi muthenya wa umuthi uri na utiganu munene hau kabere thutha wa mihang'o ya kumomora kwambĩrĩria kiroko kia umuthi. Maihuritwo ni marakara andu aria marari na indo mukawa-ini uyu makigeria kuhonokia indo ciao kuona gutiuma na ihinda ria gucithamia kuria ugitiri ukugacirithitio ni maabitha a borithi. Umomori wa Mukawa uyu ukite thiku igiri tu thutha wa igoti kuruta watho kuri thirikari ya kaunti kwambĩrĩria mihang'o ya umomori wa Mukawa uyu wa ngorofa 4 na uria urerikana gukorwo uri ugwati kuri ugitiri gicigo-ini giki kuria urigicĩirio ni giikaro kinene kia urumwe wa mabũrũri ubarothi wa Amerika na Morocco kuria mabũrũri maya manageria kwandĩkĩra marũa thirikari ya kaunti hamwe na ministry ya maundu ma nanja makorwo makieheria Mukawa uyu. Mweri wa kanana mwaka uyu mwene Mukawa uyu Praful Kumar ni eriga guikio ngono ni maabitha kamiti ya kuhurana na ungumania IECC na gucoka gukinyio igoti-ini kaunti-ini ya Kilifi ukirikana ni ari na igeria ria kuhaka gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko niguo kurugamia mihang'o ya umomori wa Mukawa uyu. Nona kuri uguo kuringana na wakiri uria urugamire Praful niaugite ati ni mari na watho wa igoti kurugamia mihang'o ya umomori wa Mukawa uyu kuria ningeranire gukorwo magicoka igoti-ini. Riu thirikari ya kaunti ya Nairobi ikionekana gucokereria mihang'o-ini ya kumomora nyumba iria ciakitwo mugaru na watho. No kiuria kinene ni riri no hitukithagia waki wa nyumba ta ici handu-ini ha Kameme TV de kaunti-ini ya Nairobi njitagwo Wainaina wa Kiarie.